Halo gatonya mabugwa. Ngeithĩria mũtheke ngai mũno ai. Ũyũ etagwo Wacira wa Smart Fashions kuma Pipeline Naikuru. Cambiki koguo ndwanjĩrĩirie cambiki mbere ya wanjĩrĩtie wĩra ũyũ. Niĩ ndanjirie na kandi cia ngeithi. Nĩcio cianjirie tũkandĩkaga tũganeana. Mũgatũma igathiĩ igathomwo mũgeterera ihinda inene igĩgathomwo. Ona mwaikara nginya mĩeri 2. No rĩu gwacokire gũgĩũka ũhoro ũyũ rĩu wa thimũ tũkĩgĩa thimũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ watũteithirie mũno. Rĩu ũhoro wa ũcambiki wakumire. Ũhoro wa ũcambiki rĩ. Ũyũ nĩ ũhoro wa nĩ ta wĩ thakame-inĩ. Korwo thakame-inĩ tondũ niĩ ndendete ũcambiki. Ona tene ngĩigua karendio. Ngaigua ngĩenda mũno mũno. Ũrĩa ingĩcangira no hĩndĩ ĩyo tũtiakĩrĩ thimũ nĩ gatene. Ndaigua andũ ta mahũra metagwo agĩthĩna. Rĩu ndaigua makĩhũra ngaigua kaũndũ kau gekega mũno makĩaria redio-inĩ na makĩgwetagwetwo redio-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu ndaigua samte kuma Pipeline Naikuru. Rĩu ũndũ ũcio ngauga na no nyende gũtuĩka ta andũ ta acio. Ndahũrĩte gwĩ Sande. Ndahũrĩire mũndũ wĩtwo Ruce wa Ngũnjiri. No muthenya ndirikanaga date nĩ gĩkũ no kwarĩ Sande na kĩingĩra ũndũ ũcio ona ndiahotire kuuga ũndũ rĩu ngĩtukanĩrwo gũkena rĩu ndaugire ona ndiaugire marĩtwa nginya makwa nĩ gũkena rĩu ndarĩkirio kuuga wa Ngũnjiri twagũthikĩrĩria mũno rĩu ndiarikanire rĩtwa kuuga ndĩyo rĩu ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno. Na rĩu muthenya waku ũkoragwo hana atĩa kuma rũcinĩ ũkaga gũtuma nguo rĩ ũthikagĩrĩria redio rĩ ũhũraga thimũ rĩ ũtuma SMS rĩ muthenya ũkoragwo hana atĩa? Nĩ muthenya wakwa ũkoragwo mwega mũno gũtirĩ handũ hakoragwo na thĩna tondũ ndoka redio ndĩnayo haha ndahingũrĩra redio ndaigua nĩ thimũ ĩrahũrwo thimũ ndĩnacio ndĩrahũra njigĩrĩire haha rĩu koguo nĩndĩrona ĩgĩtana nĩnguona thimũ ĩgĩtana yaingĩra ũguo no kuoya no kuhura no nguona yaingĩra kũrĩa no kuoya igũrũ na nganjia kwaria wakorwo nĩ message ndĩratũma ũngĩkaga ũrĩa ũngĩtumaga ũti ũndũ ũrũgamaga. Na rĩu thĩinĩ gũngĩgatuka ũgũkorwo ũhũrĩte thimũ ta cigana na gũtũmĩte ma SMS ta maya? SMS nĩ ngoragwo ndũmĩte nyingĩ we ya gũgĩgatuka yani ndiega SMS cirathio kĩndũ 50 hau ũguo. Wa Twitter icio na nĩcio itangĩroreka icio ta 200 na Facebook. Na thimũ rĩu harĩa ĩkũingĩrĩra rĩu thimũ tũgeragia nginya harĩa ĩkũingĩrĩra. Na he ũndũ ũrĩ hihi wahanĩka ũkamaka na ũkagega ũgakora hĩ ũndũ ũyũ ũrahanĩka nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ rĩakwa rĩa ũcambiki? He customer angĩ mandeheire nguo cio hiki na nĩ akũraihu. Makĩnjĩra tũkũigua nĩ Naivasha. Tũkũigua nĩ ũtumaga nguo tuoka nĩ twakũiguĩte Kameme-inĩ. Na angĩ makanyona Kameme TV handũ twathiĩte. Rĩu magĩũka rĩu ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno tondũ warĩ kaonda kega ka mbeca nyingĩ na nĩ kanjokoire handũ. Moritũ ndingiuga nĩ ũrĩ moritũ rĩu tiga maya ũkĩhũra thimũ mara nĩ mũthire kũndũ mũthire mĩcemanio wa mũcambiki kũrĩ maraigua na no nyende kuona mũndũ ũyũ nĩ ũrĩ mũndũ rĩu ũgakorwo makũgire ndũraikara na thayũ. Nĩ arĩ mũndũ tondũ ũhana ta wĩ mwĩthĩ? Mũndũ ndĩ nake na mũtumia na twana twĩhoya tũingĩ tũingĩ. Ũcio nake niwe Wacira wa Smart na angĩkorwo rĩu ndũramũmenyaga ngwĩhoka nĩ wamũmenya na ũrĩa kĩoneki gĩake kĩnene nĩ atĩ kũhĩtũkĩra wĩra wake wa gũkorwo agĩtuma nguo to ũcambiki tu ũgũthiĩ ũgĩtheremaga amu ona wĩra wake nĩaretĩkia atĩ mĩaka ĩgũkorwo ĩnginyagia nja wa mĩhaka ya bũrũri wa Kenya. Arĩ na Kameme TV ngũthi cia Kameme kuma gũkũ mwena wa Pipeline kaunti ya Naikuru njĩtagwo Jenga wa Boy.